Cemania na mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Samson Irũngũ wa ũkũrũ wa mĩaka 29, ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kahawa West, ũrĩa ũraihu wake, mũthiĩre wake ũtigaga andũ aingĩ mamũgegeire kuona ũyũ ena ũraihu wa fiti 8. Ndajirie kũmenya ndaumagara ngĩamba ngĩthiĩ Nyĩrĩ kĩndũ 2012 ngĩona rĩu andũ nĩ marandora mũno na kĩũguo ngĩambia kwĩyũria rĩu Wĩyũragia atĩa? Tũkangĩona nĩ ma mwĩrĩ wĩ sawa. Irũngũ na ũrĩa waciarirwo kaunti-inĩ ya Naikuru arandarĩria ũũ tiguo aiganaga, kuona mwaka-inĩ wa 2009 nĩguo ambirie kuona ndariri cia kũraiha mũno makĩria, kuona ona famĩlĩ-inĩ yao arĩa maciaranĩirwo kuma kũrĩ nginya aciari ake nowe gũigana ũũ. Aca gwitũ no niĩ wa mwana ona aciari matigana ũguo no niĩ ndĩ ika. Koguo we wĩ mwana wa mũmwe? Wow, that is very nice. Andũ acio angĩ anyu rĩ maugaga atĩa kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũhana, kana aciari aku maigaga atĩa kũringana na ũraihu wa kũrĩa wĩigana? No kwaria no nĩ magĩtĩkĩrire tondũ ũguo no maingĩ ndikĩũĩ tondũ niĩ matikĩnjĩraga. Hihi andũ arĩa matarĩ mamuona macemania nake rĩa mbere maugaga atĩa? Nĩ arĩ na moritũ acemanagia namo thutha wa ũraihu ũyũ wake? Rĩu tuge nĩ ta rĩngĩ ũgĩthiĩ handũ ta ngari-inĩ matatũ mũkamba mũgathumbũrana na andũ mũno, ũngĩkarekererio ũingĩre ngari-inĩ ũkaigua ona gũthiĩ handũ hanene ndũrenda. Yani ndũrenda gũthiĩ handũ kũingĩra ngari. Nyitanĩra na niĩ tũkĩaranĩria nake agĩtũtarĩria hihi mũtũrĩre wake ũkoretwo hana atĩa kuma rĩrĩa onire ũcenjia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na gũkorwo nĩ mũraihu makĩria ya fiti 6 kuona arĩ fiti 8 na andũ mamũkuaga atĩa kana mamuoyagĩrĩra atĩa. Yes, karibu sana mũno mũrori wa Gĩkũyũ Flavor Media ũndũ ũmwe na Anjane TV ngũnyitia ũgeni na nyambe go wish happy new year 2025 tũrĩ o mambũra-inĩ na tũkĩrĩ mwaka mwerũ tondũ mũthĩ nĩ tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 na tũkĩrĩ o gũkũ ũguo matũra-inĩ nĩ ndabahatiga gũkorwo tũgĩcemania na mwanake ũmwe mũraihu mũno toguo ũragĩkorwo ũkĩmona ngwende tũkorwo tũkĩaranĩria nake o ndagĩka nini tũmũmenye nĩwe ũ na aumĩte kũ. Karibu sana. Tako Samson Irũngũ. Umĩte Naikuru. Mwena wa Sorai. Umĩte Naikuru mwena wa Sorai. Na twacemania nawe gũkũ ũguo mwena wa Kahawa West nĩkuo wĩikaraga wĩkaga atĩa? Njikaraga gũkũ Kahawa West. Wow. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ rĩ no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ tũronete hena mũndũ ũngĩ ũretagwo Brandly wa kuma na gũkũ Itherero na gũkũ Rũgũrũ mũraihu mũno makĩria na rĩrĩa nguonete tarĩ wewe nĩ ũronete mũndũ ũcio na nĩ ũrona ta mũhanaine ta mũrathi kũhana na ũguo? No kũigua ngamuona media-inĩ no ndiĩ ndamuona. Wow, no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ kwanyu rĩ ũciarĩtwo wĩ mwana wa kaigana na andũ anyu othe mahana ũũ kana nĩ mũiganaine kana? Aca gwitũ no niĩ wa mwana ona aciari matigana ũguo no niĩ ndĩ ika. Koguo we wĩ mwana wa mũmwe? Wow, that is very nice. Andũ acio angĩ anyu rĩ maugaga atĩa kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũhana kana aciari aku maigaga atĩa kũringana na ũraihu wa kũrĩa wĩigana? No kwaria no nĩ magĩtĩkĩrire tondũ ũguo no maingĩ ndikĩũĩ tondũ niĩ matikĩnjĩraga. Ũgĩkũra by the way no nyende tũtarĩrie gathabarĩ gaku ũgĩkũra kana wakũrire ta rĩngĩ wĩ ta class 2 class 5 ũguo ũkĩneneha rĩ wakoragwo wĩ ta rĩngĩ mũraihu gũkĩra andũ arĩa angĩ na ciana ciugaga atĩa kana gwathirie atĩa ũgĩkora rĩu wĩ extraordinary? Ndiarĩ mũnene ũguo tene nĩ juzi. Koguo ũrokire kũraiha juzi? Wow, na rĩrĩa wambire kuona wĩ mũraihu rĩ kana nĩ ũraraiha mũno makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩ we weciragia atĩa? Noigaga ĩta ndĩna thĩna kana nĩkĩ weciragia atĩa we? Niĩ ndionire ta hena thĩna ndauga rĩu nĩ gũkũra. Nĩ gũkũra ũrakũra? Andũ arĩa tarĩngĩ mũra interact nao nĩ mambia kuona mũndũ ũyũ nĩ araiha mũno makĩria tondũ ũratwĩra ũraraihire juzi mwaka ta ũrĩkũ ũguo? Ta 20 kĩndũ 2010. 2010. Arĩa arata aku arĩa mũikaranagia nao maigaga atĩa? Rĩu acio tondũ nĩ twamenyananĩte rĩu ndajirie kũmenya ndaumagara ngĩamba ngĩthiĩ Nyĩrĩ kĩndũ 2012 ngĩona rĩu andũ nĩ marandora mũno na kĩũguo ngĩambia kwĩyũria rĩu. Wĩyũragia atĩa? Tũkangĩona nĩ ma
mwĩrĩ wĩ sawa. no igua kiundu kaiga hai aca ni anga ni ndiraraiha muno makiria o titaguo nyendaga kana weraga atia wona riu ni watuika extraordinary person. Ndakorwo ndina thina ndakoragwo ndari sawa. Wow, that is very very nice. No nyende tutariria atiriri we wina fiti ta cigana uguo? 8. Haya 8 na no mari mundu nie ndikiwe ndina cigana no mari njigua mundu akoragwo na ta 6 uguo ni ta kuga we wina fiti ingi 2 daya kana makiria ya uri andu makoragwo. Wow, no nyende ko tutariria wikaga atia guku guo urutaga wira ku? Guku njukite wira wa gwaka njika Kasarani. O waka Kasarani. Na andu aya murutaga nao wira taringi mundu nioka kana wacemania na mundu ona ta guku uguo barabara-ini no na ta andu maramaka mona uraihu waku. Tutamenyeranite andu mabaga kumaka nginya ria tukamenyerana. Wanacemania na mundu ukona ni amaka nginya ni araigua nginya guo ni tarenda nginya gukurira. Wanacemania na ingi nginya marora. Wow. Taringi hihi ni undu wa uraihu waku ri taringi ni undu uriku wanacemania naguo ugakorwo ugikuhinyiriria muno makiria ni undu wa uraihu waku ugakulimit gwika taringi undu fulani urenda gwika. No tuge ni taringi ugithi handu ta ngari-ini matatu mukamba mugathumburana na andu muno ungikarekereria uingire ngari-ini ukaigua ona guthii handu wanene ndurenda. Yani ndurenda guthii handu kuingira ngari. No I believe nduingiraga matatu-ini no muhaka wingire kindu gitagwo bathi kana ni kuri matatu nene. Ni kuri matatu nene. Tacatu kana iria cia tene. Wow, no nyende wambe waririe mwiroreri umwire ati andu aria metigagira andu araya kana mundu tawe you know mataiganaine nao ri aria metigagira andu kana makona mundu ucio aca ndingenda anguhiriria ungenda kumera atia? Andu metigagira o mwiri no ngoro ungimenya ngoro niri ungimenya niki. Koguo matiga gwitigira mwiri mamenye ngoro niyo na ni uroneka wi mundu mwega biu. By the way wina mundu ni uhikanitie wina family? Aca ni ndirebanga. O ni hindi urebanga na miaka ta igana uguo? 39. Wow, asante sana na mwiroreri ngumenyithia hari uguo o thutha twina mundu wikirita Jane wa Njane TV ndiakimenyekana ni akiri na kiuria kingi angikenda gukorwo agikiuria mundu wikaine ta wanjira witagwo Irungu Samson kuma kuri uguo mwena wa Naikuru Njane TV na itanarekereria Njane TV okia kuria kiuria hihi taringi kiria angikorwo na kio ri riria wainukire hindi no 2009 2010 wona ni waraiha muno makiria ri riria wainukire kuria uguo kwanyu mucii ri andu a kuria kwanyu mucii ni mambire kurigwo hihi ta uyu athire agicenjia kana ni atia? Acio no mekunjuria tondu tutiragitiganira mekunjuria direct na nie ngukimucokeria uria ngwenda. Uria kwenda atia? Umenye kuringana na uria kunjuria ungigiuka na gitio ngugucokerio na gitio no ngitiuria no rimu njokagio no rimu tondu hari na andu maracokia maroria kiuria uria makwenda. Wow, asante sana na ni urainukite thiguku by the way? Ndirathiite no uracoka. Wow, Naikuru kuhana atia? Naikuru no riu ta guku. Aya sawa ni ndakena muno ni kwaraniria nawe reke ngere kairitu gaka gagwitwo Njane nako goke akuria ciuria 2 kana 3 nigetha tuthie na mbere muri ngumenyithia ati riu Gikuyu Flavor Media andanyarari ya Murang'a ni tucokereirie na mururumo mweru na ngwiri ati mwaka uyu wa 2025 ni mwaka uria tuguikorwo tugikurehera ng'ano cia mwanya muno makiria riu ni rugano rwa mwanya muno makiria muthenya wa rucio tugakorwo na rugano rwa mwanya kuma county ya Murang'a kuria guo Nyarari akiumite koguo ni wega we uthie na mbere na kwirorera haha Gikuyu Flavor Media nigetha rugano ruru tugaikorwo tugikurehera muthenya wa rucio ugagikorwo ukirumenya ni nditagwo Nyarari ya Murang'a kuma gwa Gikuyu Flavor Media reke ngengere mwaro kuri kairitu gaka gakio ikereta Jane Njane kuma Njane TV.